tereri munene kuri mwingi wa bururi gukorwo gukigia na kamiti jero ya IBC na ne kurumirira riu ripoti iria iraneanirwo ni Dudu ya Wamurani. Dudu ya Wamurani ni pano iria iratongoragio ni Dr. Nelson Makanda iria irekire interview magana mando na riu he maritwa marira negerire president na iramuneire manini muno, iramunegerire maritwa meri hari macio meri athure o mwatuke Seamani na tiho agithura Erastus Edang Ethekon uria ni muciaro wa county ya Turkana atuike muikarire gitwa IBC. Oho eranengera president maritwa kenda athure atandatu matuike kama commissioner na niho acio twakigweta Angeri na Angeri Derito wa kuma gicigo kia Nyandarua hena Moses Alutalale Mukwana kuma Kakamega hena Mirikaren Sorobit kuma kore wa Singishu hena Hassan Nur Hassan kuma Madera na Francis Odhiambo Aduol no akora Githumo na Fahma Arafat Abdalla kuma Lamu kuma mwana wa Lamu na gwiciria no kindu kingikorwo gikia bata muno ni tondu ni twi kwina by elections nyingi muno iria cietereire gukorwo sikifatara ate guko mathenya macio makiyurio. Kwina by elections ciganona ona tukiririkana cia ikuhi makiria mune wakiririkana county ya Baringo ni rigakorwo ni senator gicigo bunge kia Ugunja mubunge uria wari mubunge wake ni atwikire minister Opiyo Wandayi gicigo kia Bere North uria urari mubunge wake Geoffrey Kiringaruku ni aratwikire minister na ni tware na icigo ingi I think ithatu ko itarahitia Banisa na ingi cigano igiri na Banisa nayo umanire na gikuo kia mubunge kurumirira mutino wa barabara no kwina icigo nyingi muno cia wodi ona cicietereire no riu wira ungi munene kamiti ya IBC yetereire korwo ikitengerania naguo tondu already thutha ni kindu gigwitwo ugayanio wa mihaka niguo kurikanaga muno gigatiba delimitation of boundaries ugayanio wa mihaka ni uratanywo korwo gikika no fati gwikika thutha miaka 10 na miaka 10 hitukite kuma riria wekikire na ni ukuhutia horo wa icigo njeru igo cia ubunge ni ugukora ringi muhaka wa gicigo kianyu kia bunge ni mukoroine no ukore ringi ugithongathongithio urume handu heho ni ndaiguite atiriri Gito kuringana na uria aikia kura maigana kana population iria ikuri no kinyitithanio na Tetu egere mukoroine na Tetu ikoro inyitithanitio no thaya tondu mwaregire kuingiha tuthiete tukunderete nigetha gikiremererwo ni kuingiha gituike gicigo kimwe kia ubunge gicoka guku area ya Ruiru na ku Ruiru ngigo ni kufatira gukorwo ukigayanio gukiuma icigo ta igire kana icigo ithatu na gicigo kia Juja ona gicigo kia Juja ndiraiguite higwe gigaigua kwina gicigo kia Juja gitanyitwo na kia Murera constituency ifataire gukorwo ikiganio ringi Juja na Murera but gwatuika riu uhoro ucio ndungikinyanirika gutari na IEBC in place na betikane nere gukorwo hau haugai wa mihakari ni uhoro wa icigo ta icio toguo heana example ya gicigo kia nyumbunge kia mukoroine ya icigo cietagwo protected tondu itiakinyanirie muigano uria urabatarania wa muingi niguo gitikia ni giatuika gicigo no igitikirikana gituika protected no gituika hindi ya ugai ucio ngi gigakorwo itakinyanirie no guthario igathario na riu icio nicio igukorwo iri na hohi na makumbi manene ma kiuteti mare mekubatara hihi ono nyitaniri wa mieho yothe ya kiuteti kumenya kana igutuika secured ono korwo ni tugikoro tugitanya kamiti yo ikirore wagiriru no kinyaniru wa maundu re magirire tutigete na kamiti just yet tukagenageo after 1 week more than Thursday then turagitanya by Thursday next week bunge ni gukora ya hitukia no ukore kihitukia mothe no ukore kigia mundu ikurega yuge ringi uyu ena maroro hana haria taru ndona ritwa ria Madam Angeri Derito akoretwo agitungata ta registrar wa ciama ndikio kana gwe ciama cikwiyumiria ciuge citikoretwo ringi ciganeire ringi no ria akimatwarithia kana kuria ngimekumira ringi magitetia ni ndona mundu retwo Hassan Nur Hassan ndeciria ni muthuri ungi wa RPC kana regional commissioner
ndungimenya mateta marĩa rĩu mangĩtwarwo mbunge mangĩcũngĩrĩria rĩngĩ ũmwe harĩ acio rĩ age kũhĩtũka, but by far and large nĩ kũhũthĩire nĩ makahĩtũka, na ngwĩciria rĩgũkorwo rĩ rita rĩa mbere gũkorwo kamĩtĩ ya IEBC ĩgĩtongorio nĩ mũndũ kuma kaunti ya Turkana, Erastus Sedang Ethekon, na ngwĩciria ndũrĩrĩ ici itarĩ na ũingĩ mũno rĩ nĩ irathiĩ ikĩrĩa mĩnyaka ya kũheo kana kwĩhokerwo itĩ ici nene cia gĩgatiba nĩ ũndũ wa gũtanywo kabira ici ingĩ nene cianengerwo rĩ ũhoro ũcio nĩ ũrehaga ũrugarĩ wa kĩũteti, especially rĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ nĩ maumĩrĩra metereirwo gũkoneka ta hihi mũndũ agũkorwo akĩegemera mwena ũrĩa aumĩte rũrĩrĩ rũrĩa aumĩte, no ũndũ ũrĩa ona ningĩ kĩndũ gĩa kũnoti ũngĩrora list ĩyo ũrĩa ĩhana hena ũhoro wĩgiĩ balancing ya kĩbũrũri kuma icigo cia bũrũri, ona twarora mwena wa Gĩthumo, mwena kũrĩa coast, mwena ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ central, na kuma mwena ũrĩa wa Rift Valley nĩ ũkona kana kũringana na hihi marĩtwa mana president aranetwo rĩ nĩ ageria kũnyagia kĩbũrũri ĩkorwo na kamĩtĩ ya IEBC ĩkorwo na national outlook. Yes, ona andũ mangiuga mangĩkorwo makĩmatha makĩria rĩ nĩ ĩrĩa twetaga North Eastern Region, tondũ ona rĩu chairman umĩte Turkana, nake hakĩrĩ na ũngĩ umĩte Mandera ũrĩa Nur Hassan Nur. Yes, acio rĩu nĩo mangĩkĩhana ta mangĩigwo nĩ mamatha magĩa na umithio makĩria, no mahote kuga ũrĩa wĩho mbere nĩ chairman, koguo Nur nĩwe commissioner, nĩwe matigĩrwo thĩinĩ wa commission ĩno. Yes, no nĩ ũndũ rĩu wahanĩka tũtigarĩtie mĩaka ĩrĩ na mĩeri ĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tarĩki 8 gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩhanĩkĩte tarĩki 8 na nĩ kũhũthĩire tarĩki 8 wa kanana, nĩ kũhũthĩire gĩkĩ kĩngĩ gĩgakora around the same, tondũ gwetwĩkire gĩthurano kĩrĩkagwo second Tuesday ya mweri wa kanana, koguo nĩ gũkora second Tuesday ĩrathakĩrwo hau ndĩtiganĩte mũno, ngĩthiĩ mũno ndĩthiĩte 10 ndĩrakĩra 12 na hau. Okay, gwĩcia nĩ kĩndũ tũngĩtanya na tũkiuge mena wĩra mũnene ũrĩa maituĩka atĩ nĩ mahĩtũkio kũrĩa mbunge, mena wĩra mũnene mũno ũrĩa ũmetereire mbere yao, kĩbarũa kĩnene mũno kĩmetereire, ona agũcokia kĩndũ gĩtagwo confidence ya mũingĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ithurano bũrũri-inĩ. Tũkĩririkana a mũico kwehera nĩ arĩa magĩire na njatũkano ya maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president, rĩrĩa twagĩire na arĩa macokire kũbatithio magĩtwo Cherera 4, arĩa maumĩrire kũrĩa mũkawa wa Serena makĩheana ũhoro wa kũregana na maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ mũtigaire wa Wafula Chebukati hĩndĩ ya gĩtungata ta mũikarĩri gĩtĩ. Rĩu a Kenya nĩ magĩkorirwo marĩ so consumed kana mamenyerete rĩu ningĩ ngucanio icio, rĩu andũ megũkorwo magĩcũthĩrĩirie na kwĩhoka aya rĩ nĩ makorwo nĩ mekwĩtũkio nĩ mbunge rĩ nĩ mekũingĩra mena ũigĩrĩrĩki, ũndũ atĩ ona kũngĩkagĩa njatũkano ya kĩmawoni gatagatĩ kao nĩ makareke ũrĩa numbers igakorwo ciugĩte gũkorwo nĩguo gũga prevail kana gwĩkĩke kĩhoto kĩrĩa gĩkoneka nĩkĩo kĩagĩrĩire. Rĩu ũhoro ũcio hana ũguo, na ũhoro ũngĩ mũnene ũmetereire nĩ kwambĩrĩria na gũteng'eria mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura. Onokorwo nĩ tũĩ no gũkoretwo na secretariat ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Marjan Hussein Marjan, nĩ gũkoretwo agĩtongoria secretariat arĩ ta CEO, gũkĩrĩ o maũndũ administrative marĩa makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC, koguo rĩu makamishina moka kwanka na kũnyitithia thĩng'a maũndũ marĩa mangĩ marabatara rĩu gũkinyanĩrio, including mau twagweta ma delimitation of boundaries, by elections na mangĩ maingĩ. Thank you so much. Na ndĩrona kũrĩ na ndeto ĩngĩ hihi ĩngĩkorwo kuma kũrĩa mwena wa Rome, kũratuĩka kũrĩa Vatican ndago njerũ nĩ yaumĩra, na rĩu nĩ gũkiuga we have a new pope, na ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kerĩ wa ũikia wa kura harĩ makardinari 133 arĩa makoretwo kũu magĩikia kura nĩgetha tũgĩe na baba mũtheru mwerũ ũrĩa ũkĩiyũkia ithenya rĩrĩa rĩratigirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Pope Francis. Nĩ ũhoro tũgũkĩrũmĩrĩra nĩgetha mohoro-inĩ ma thaa 4 rĩ tũkĩmenyithie mũthikĩrĩria wega ũrĩa wakĩamũrwo no nĩ atĩ gũkĩrĩ na baba mũtheru mwerũ ũrĩa warĩkia kwamũrwo nĩ kĩgomano kĩu kĩa makardinari 133, na nĩ tũĩ nĩ kuga ũcio wa mũrũ nĩ akinyia gĩcunjĩ kĩa 2/3, that is to that ya macardinals. Na ndĩraiguire ndikĩrĩ mũgatoreki no nĩ ũhoro ũyũ ũgĩkoragwo in the public limelight atĩ rĩu kumagia hau acagũrwo he
he handu aguthie keheri-ini nigetha riu nake athie uhoro wigie gwicurani na gwitikira wira muritu uria gukorwo wi mbere yake niguo tugucuthiriria mau mothe nigetha o uria meguthi magikunjuraga ri muthikiriria wa Kameme ri ndakage undu kumuhituka niguo asante sana thank you so much Sunday no